Riuri hena miji mbere ya tuingirite tondu nderwa atiriri ndiga kwira andu mokiririe giti kia Murungu ni mokiririe ati ndimere atiriri mugikuyu augire atiriri wothe wikagirwo kiria ri ndumaini niguo maranjira njuge no muhaka no ni cianda mari na giti kia Murungu na njira iriku we mwihia nie fiyo niende mwihia fiyo Joan Shike gwari ni mwihia akire moru kungira na no igue Joan Shike akiuga atiriri ni mareke kwire DJ makira kurirwo handu ngai no ngimuigwa no ngimuona akire guo kujaji mundu na wele tunamjua vizuri sana nitoya atiriri tariu ni njui wega Joan aima gwake Friday aracokire ira ruci na nagoka akanjira atiriri mitambo-ini ati salimia mpoa wangu uriko kari mpoa uriko riu nuona kire kiratuma njuge andu meki atia mokiririe yes matige gwitu atiriri ati we agana ina gake gutire mundu muthingu baithe we na korwo ithuothe turi athingu ri tamakatongire matu-ini tutingire guku thi ithuothe tongire araika iguru oguo na mutu igi guku thi ri no kiria atuheaga ndithiguo na ni turi twambata kuria muri ni mweru koguo guku thi turutithie wira na turacoka turegarika guku uguo tukiugaga atia maica no ki na maguta twina mo ithui maguta twina mo tamakariri maica no maya ni tutige kuhe aria angi pressure tukiugaga nganainai tigana na icio ndikarakare no mundu gwitwo mzima niwe gukorwo magiuka haha uguo maturirikanie ringi ona gathe wa Njeri ni ekuingira augire twethaga ki tuikara wega katira tiki ate tuikara wega macio mangi ni hamo riu ri hena miji kuna mdem mwiretu uyu ri ndikuga ritwa riake no aranjirire atiriri ati aciari thiko ici ni marahitia niki riu hane ondere tuingire aranjira atiriri aciari thiko ici ni marahitia muno na nikio turona mbeu njithi aingi matirahika na matirahikania simply because aciari ni mara play part kotare mugi jetereire unjurie atia na wewe tuaga atia no niguo rukinya kina hau uguo riu ndona ndi mategete aciari ni mara play part in that ni marenda gucagurira ciana mekuhika ku na mekuhikio no one ati he mwanake akihikania ahikania ri ai gukiaga guikara uria ciragia na hindi iyo ri tondu ahikania ri nyina ni aplayete part akihikia muiretu ucio kumaanisha niwe wamucagurire ai jamera ikarero na pana haha hatiraingirana hatiri wendo aramute ri arahikio ngi ahikio ngiri mamu wao ri aratinda akiinira muiretu ucio ri urahikirio ni mwanake umenye we tiwe mwene muci uyu mwene mucie ni ndimui na nowe uricoka nakera kimwana nginya mutumia riu uyu no tuge uyu mweru uyu brand new uyu mweru eho akamwira uria njui ni uria wateire ni uria waingatire huyu si mtambui. What is that? Is it true ati aciari ni maracangira mbeu njithi kwaga kuhika na kwaga kuhikania makamba magakwira kuhikia ngania ukuhikia kwa ngania warehe kamwana kahinju kena macuire ta DJ ukerwo ithu tutirenda uyu turenda kimwanake kimata kiraihu guo wega ta papasi na wacoka waigirira nie tondu ndikimoya andu acio wega waigirira papasi haha na waigirire DJ na jajika DJ ati tondu ni kahinju kena macuire kahana takanyui gakiria ugacoka ukaigirira papasi haha ukona ni muraihu ni mweru ena kiria ugeciria ati mwanake ucio ni mwega muno na papasi uma guku Friday ri